Aikari a kaũntĩ ya Lamu nĩ makoretwo na thĩna mũnene wa maĩ matheru ma kũhũthĩra ona kũnyua, ũndũ ũrĩa wahota gũkinya mũthia kumana na ikinya rĩa rũhonge rũtune gũkorwo rũkĩenja ithima cia maĩ mwena ũcio. Rũhonge rũrũ rũrĩ na itanya rĩa gũtũmĩra ciringi mirioni 20 gũtigĩrĩra aikari a mwena ũcio nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũnyua ona kũhũthĩra. Tunashukuru shirika la Red Cross kwa kutufungulia mradi huu ambao utasaidia sana kupunguza shida ya maji katika sehemu hii ya Hindi na area ya Mokowe vile vile, na tunawa encourage waendelee kusaidia kwenye mradi yetu, na tunatarajia tutaweza kufanya partnerships nyingi. Ihinda-inĩ o rĩu, ngavana wa Lamu Faham Twala augĩte andũ nĩ mongererekete mũno kaunti-inĩ ĩno na mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũnia thĩna wa maĩ. Matumaini yetu makubwa ni kuleta maji kutoka Tana River, ile maji inapotea kwenda baharini, isafishwe iletwe huku ambapo watu wanaishi wengi, na vile vile kuna miradi kadha wa kadha kama ya hiyo ya kutoa umeme, byproducts ni maji. Twaha nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩreka ũrĩa ĩngĩhota nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũhũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.